Aikari morĩtie mũthikabu wa kanitha wa AIC kũingĩrĩra nĩguo kũhonokia ciana na aciari ao matikabutwo mawĩra. Tũrenda kana karĩa gaitũ ga gwĩciarĩra Bishop Manyara, woi umĩra o ta ũrĩa twakũnyitĩrĩire, umĩra ũke ũtwarĩrĩrie, nĩ tũkũninwo nĩ ageni na thũ tondũ rĩrĩ ciana citũ cigũgĩthiĩ kũ Manyara woi. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kijabi ũbangĩte kũbuta wĩra andũ makĩria ma 200 arĩa marutaga mawĩra ma moko ta gũtheria thĩinĩ wa thibitarĩ, kũruga na amwe ao kũrangĩra thibitarĩ. Kũringana na aikari, nĩ makoretwo na ũiguithanio na thibitarĩ atĩ aruti a mawĩra macio mabatiĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Kijabi. Thibitarĩ ĩno nĩ ĩtuĩte itua atĩ nĩ ĩkũbuta andũ 230 matige gũcoka kũruta wĩra nĩgetha wĩra wa kĩndũ gĩgwĩtwo wĩra wa gũthambia na wĩra wa security ũneanwo kũrĩ kambuni cia Nairobi iria cirehetwo nĩ itonga na tugĩte nĩ twarega gũtingĩthiĩ ũguo. Thibitarĩ yugĩte ĩkarekereria ndũmĩrĩri thutha wa kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya. The governor is not assembling today. I will present this to them. Then after that, a forum will be formulated whereby you can be told about those issues and how they are going to be addressed. Mũingĩ ũthing'ĩrĩirie megũthiĩ na mbere na mũrũrũngano nginya mathikĩrĩrio na macokerio motungata marĩa maheagwo kũgerera thibitarĩ-inĩ ĩyo ta maĩ na thitima. Na petition ĩyo nĩ tũkũmĩnengera thibitarĩ na nĩgetha andũ a thibitarĩ mamĩrore, tũcoke tũmĩnengere station management, tũcoke tũmĩnengere wabici ya bishopu na nĩgetha tũmere ũguo nĩ twarega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kijabi, Lari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.